Onjoria thoko-inĩ ya Kaveani ĩrĩa ĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kathiani kaunti-inĩ ya Machakos nĩ matarĩirie mĩtangĩko ĩrĩa magereire moko-inĩ ma maabitha borithi a kaunti ĩyo nginyagia kuohwo na gũtunywo imwe cia indo ciao cia biashara. Kazi ile nafanya ni ya kushona manguo na wamenibebea hiyo machine na sina hata kitu ingine, yani naweza pata kutoa mapato yangu. Ciĩko ici irerĩkana gũkorwo ciumanĩte na kuongererwo kwa marĩhi ma igoti marĩa macũngĩrĩirie kũhingwo gwa biacara imwe, kuona ene cio matingĩhota kũrĩhĩra magoti macio. Ahũri biacara aya ningĩ nĩ maugĩte matiakuruhanirio harĩ kũgathĩkwo kwa magoti maya merũ. Tulikuwa tunatoa 35, sasa iko juu zaidi ya tunatoa kama sasa 6,000. Unaona hiyo sana ni kuumia. Tunakanga saluni huku nilisabu, saa zingine unapata kazi, saa zingine unakosa kupata kazi. Saa zingine unashinda hata wiki mzima bila kupata kazi. Sasa watu wa kanzu wanakuja wanatuitisha hizo pesa. Hizo pesa ni mingi sana hata tuwezi tukaziona. Mũmbunge wa Kathiani Robert Mbiu nĩ akũmithĩtie ciĩko cia kũgia mũingĩ gũkũ akĩũria thirikari ya kaunti ĩyo ehe ahũri biacara acio ihinda, kuona wonjoria nĩ ũthiĩte thĩ kũrũmĩrĩra riũa rĩrĩa rĩkoretwo kuo. Ni pesa kidogo tu ya kujimudu kama mtu. Alafu mnatuma askari na bunduki kuja kuomba pesa ya ushuru. Alafu mnashika watu mnaweka kwa lori. Mnafika mahali mnapiga mfanyabiashara kama mwizi. Hiyo ndio kitu tunasema hatutaki na tunaomba tuheshimiwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njahĩra Wanjeri.